Rĩrĩ kũhandĩtwo Maciira kĩhĩri igoti-inĩ makũregana na ndereti ya kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Mũcirithania wa igoti rĩnene Lawrence Mugambi nĩandĩkĩire mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome akĩendekithia mamwe ma mahoya marĩa marĩ macira-inĩ maya gũgatuithanio nĩ timu ya majaji ithenya-inĩ rĩa jaji oro ũmwe. It is my considered opinion that these petitions raise weighty constitutional questions that fall under Article 163 B and D2. Hence, I am persuaded to refer them to the Chief Justice for empanelment of a bench. The linked petition shall be petition number E522 of 2024. The rest to be forwarded alongside this file to the Chief Justice are petition number E509 of 2024, E537 of 2024, E528 of 2024, E525 of 2024 and E506 of 2024. Hamwe na itũmi ingĩ, mũcirithania Mugambi augĩte macira maya marĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kuona marahutia mũndũ mũnene thirikari-inĩ na nyingĩ nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ kũrĩ na cira wa kũhagũra mũnini wa president. Considering the immense public interest that this matter has generated, and being the first of its kind in Kenya where the Deputy President of the Republic is being removed by process of impeachment, it is my considered opinion this matter deserves the input of a bench so as to pronounce itself on the process that is constitutionally compliant to serve as a benchmark for future undertakings of this nature. Oho kuona kũrĩ na macira matanyihĩire 20 marĩa mahandĩtwo magĩtetia umĩranu ona ũithĩranu wa kuoya na gũkuruhania mawoni ma mũingĩ, Mugambi augĩte gũtuithania macira maya gũgũbatara kũhoranio kwa meciria ma makĩria ma jaji ũmwe. In any case, it is not only the test of novelty that determines the consideration of the constitution of a bench, as courts do not exist to serve the intellectual stimulation of elitists, but to serve the public in matters of great concern to them. And this one is one of those rare occasions that the court should arise to the occasion and serve the public with all the resources that it can possibly summon. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maciira wa Mũigana.